Rushine rwega muthenya uyu wa gatano mweri wa no gatano no mugwanja mwaka ngirigire na 17 nimatanya maito nimukirire wega ni session ya Inoro TV tabarira yake muri muthenya wa muthi tukimurika maundu matiganite theinie wa ithurano ici twerekeire jabawira wabere ne duko 33 riu rado mudu oe muthenya wakorwo ni kanitha no twende muthuriti wa Omega Kuru woro anyire kumera muthenya wa mahoya akota muthuriti Jeremia na Okieni kura gwa Kenderago naturuga to mahoya tu mudu wa commitment ya na ndu gutiroira ni uhanda muti ogaitiriria thiku icio ciothe ndigaru na tire koguo maiko ati tondu kwina kawira twahanga asa ati kana heta ona hanini twende peace na tuigana iro tureka ni horo igi thayo na bururi witu wa Kenya koguo tukoiga thiku no raikuruka tugucikurukia nginya muthenya wa githurano muthenya wa muico na tutige ona thirikari na muthenya uyu ungi turokere riu tungigathio rothari mureni gako kianderio muthenya umuthi twina atongoria na gitumi tondu wa maundu maria marathie na mbere kwina siasa irathie na mbere turonia president na munini wake me kure mwena wa Ikamba-ini nake former prime minister Odinga na Musalia mari kure mwena wa Kiambu ndugu siasa krogo ni politics 101 ndugu siire ni si mwakiri no akanire piu riu ni rikitie guore ni ura twitaga riu na candidate taru Kimani Waicio kwa ndumubuke na wakumuvinga ona ngukira rucinde eikirie kura owe tu mwenyewe ate maronire ndonyi marwa riu muthenya wa muthi twina atongoria twina mheshimiwa Jeremia Ngayo Kioni wari mumbunge thiini wa kuria Ndaragwa na riu ningi we ni nomini wa Jubilee thiini wa Ndaragwa gitekia kurwira ubunge geria eroria Kimuri thiini wa Inoro TV no twira kana andu maraona Kimuri Kimuri nikira rorona njira na muno mwena wa Ndaragwa na matura macio mothe tumite na no kio gwenda kuya mweke uyu rucini wega kugeiria eroriri othe ya Kimuri haria maruma na makiria kuya gwitu Ndaragwa kwina ngaragu ni andu ingi marararira na makagia kuria tondu no koretwo na rio inene Shamatane gwakwa Karamtoni ni gwakwa ihagwo ng'ombe itire cia heo ng'ombe tondu wa uingi heo ng'ombe ni tondu wa kunuhwo kuria tukoragwo tukunuhwo na kwanango wakora mutumia kana mundu ona muthuri ari mite waru kahinda kanene agekira bataraitha na maundu maria mangi na ni ukuona mundu akigura ikunia ciringi 300 mana 1000 na gutire hindi ingicokia koguo itire cia heo ng'ombe ni tondu wa uingi wacio no ni tondu wa ukorwo ati kaba ng'ombe gikiria ukira gwikira kante tware kundu na gutire etago nduthura koguo gukina thina ucio Ndaragwa ni wega kugweta kwina ng'aragu itari oneka kuma ria ndaciarirwo Ndaragwa tutie tuono na tuonete na tutigwite na timuno gukira no wega kugweta ni jiona mokira mahutie no maracokeria Ngai ngatho ntondu wa ukorwo muoyo. Thank you. Ikituna wa Omega Kuru ni wale wa mbere hari Vision 2030 na maundu matiganite nginya feki guciria Equity na county itiganite gucitwo ko tuli consultant na we urahotania tikiti wa Jubilee kurwira gitekia governor thiini wa Nyeri ngeiria eroreri a Kimuri Inoro TV andu aitu muriega rware nitukirire wega muthenya wa muthi ndiratugeithia andu othe akuma Kieni norete kuria witwo mathira thaya tetu mukuru-ini ndamugeithia andu aitu uri oho turi horo na turiega tukirire wega twi Kimuri andu othe mahingurire Kimuri tafadhali Nyeri turi wira ungi urarutwo riu ni Kimuri twambe turute uyu maihura ni jona tururia muthuri uyu bururi uyu kana ikonda kemwe ni gutucoke maiko atwire directly umuthi Vision 2030 muke conceive na ikinyeta no uge turi njira-ini kana tweja gweja munyako thiini wa county na thiini wa national munyako uria munene twagire naguo aihura guthura muthamaki uru muigai wa Kenyatta asucceed jabaya wathaya muthuri witu Mwai wa Kibaki no ruko ne twahurire raini ingi ni tungiorire no muthamaki witu
atwarithitie maundu ma gukuria economy kurigana na kioneki kia 2030 maundu ma political pira marathi uria matwomonaga vision 2030 gukiritie ugatuzi na kumahe mbeca cia kuhota kuruta wira wao ona wira kuria urahorokera ni gukorwo twina gavana mikora mici niguo kurathukira no wira national government wa good support devolution ucio wira ni ukoretwo ugithie na mbere na campaign drago ikirano nida girora na meciria makwa ndarora haria umete na haria ukinyete na maundu maria wikire bururi kaona andu anyiri tamena munyaka muno ni governor uri uroka not campaign drago hari tundu uyu wa mukoyore twago korate no igyo togatheka arage makiri waja takwani bitu no gavana kama gone ukorwo agioka kaida gatari kunene kaida ne gukorwo agioka tukorwo hamwe nake tuthie tukiroraga maundu matiganite no muthenya wa ira urari muthenya urakiri very busy ndu munene wa mungethaniro nwe Honorable Raila Odinga arari Kiambu atwambe twire andu a Kiambu nitwonire ugima munene muno andu makaumira magoka na mukamuthikiriria tondu we nwe we ngoro yaku ri hana ati mugeni wothe oka agathikiririo na andu magaikara mahorerete tugana gikoro kiega mugeni ni ruwi na ketwambe tuone uria kurahanaga Kiambu muthenya wa ira kuria Honorable Raila Odinga arakihitukiire uguo akigeithagia andu agikiaragia sera ciake na akihoyaga kura ni Kiambu na ukiona andu ni maria yumiritie pio na ukiona akuona ni arero nasa wao naona ona kwina age mena maratathi mandikitwo andu ni indo ndiramenya uria marenda kumaanisha muno naona kiuga unga tibim ndona unga tibim uguo niguo kwahana ni tuko tugithikiriria uria araugire muthenya wa ira reke tuigue uria araugire umefanya naenda kitu kimundu muguruki na style ya punda ya punda mimi siwezi kuwa adui wa Kikuyu mimi takataka Musari Mudavadi Sunakiri Musalia Mudavadi na maana mheshimiwa Koigwa amwe mheshimiwa Koigwa amwe nake arari hau gucia kurai na heho muno ira darari na chama vidoki irari ne ya waragani ira jarie na udumu rari honete ateti ari mai na matinere kwa mari no akinya kwaria we former prime minister na Musalia adora mai kwa mathikiriria na jirani na muno ngikana ni urathikiririe theinie wa miario yao irari very specific gitumira kiugo kiu ati maraugire wega muno na nitukorwo tugithikiriria clip uria araugire arauga ati ithue tutire na uru na wabere atanamba guthi Kiambu ni arambite witana press conference haria Silver Spring na akauga we ndari na uru na mugikoyo we wothe na ati thirikari yake ya Raila Odinga agioya giti giki kia wathani ati we ndangikorwo ena uru we wothe na mundu wititwo mugikoyo na aracokerire uguo ringi riria arathire kuria arathire na hetukire wangigia batete uguo na ni aracokire oeri marauga o matire na thina ona hanini ona President Uhuru Kenyatta ona kigo kire ara koja Musalia ni araugire wega muno ati we matire na thina ona omwe na mundu witwo President Uhuru Kenyatta ona haria niki harare hamagegania ni ati wa mbere ungirora
ateti muteti ukenda kuona kana nĩ mugima wega mweherie tutho wake wone uria araiyũkio kana uria araria kana kiugo thekina gũti horo ati JRC na injo na togoria na meokiuga na rugate kona kũrĩa rari nĩ kwarĩ na muito horo wa masaka arikuo nĩ acokire arauga atĩrĩrĩa nake former president Mwai Kibaki oinekire nĩ atĩ mwamwĩtaga mũtongoria Njamba mũtongoria mwena kamenye igakũnjĩta kĩmũndũ kĩgũrũki no rocio atũthire theke mũno na acoka arauga atĩ ona ndĩri ya kũrĩa Gĩthũngũri nĩ korwo ĩrĩ nene makĩria mokuo njĩka tũgĩkĩambĩrĩria na atongoria atĩ nĩ tũrona ũgima atĩ we matũra marĩa mũrang'ethanĩra nao Nyĩrĩ atĩ no ũgĩe no ũgima wa kwaria ũrĩa ũraria kana ona mũkũng'etheri kana kwĩna kaũndũ tũngĩona no ngĩona nginya kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ onake president ndanarumana na augire kwanja ingĩenda Kalonzo oke marutithanie wĩra na William Ruto 2022 hihi ici nĩcio ciaca iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka bũrũri ũyũ Mheshimiwa Jeremiah Ngaruku wa mbere nĩ atĩ ona kuona atongoria a bũrũri magĩthiĩ matũra marĩa makoretwo magĩcirio matingĩcerwo nĩ andũ kuma mĩena ĩtiganĩte nĩ ũndũ mwega mũno harĩ bũrũri na nĩ ũndũ ũkũigua wa gũkenia ta mũikari wa bũrũri ũyũ no gakena nĩguo nĩ kuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ agũthiĩ Kiambu na akamũkĩrwo na andũ makamũthikĩria mena mũcaria noguo tũngĩenda ona kuona mũnene wa bũrũri athiĩ Gĩthumo Siaya andũ makĩmwamũkĩra kũmũthikĩrĩria na ndeto ĩyo na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno tondũ nĩ ũtũmaga andũ magĩe na confidence na bũrũri na nĩ ũndũ mwagĩrĩru tondũ kwamũkĩra mũndũ ti kuga atĩ nĩ wamũhe kura nĩ kũmũthikĩrĩria na nĩ ũgima na ngwĩciria nĩ one of the political pillars ya Vision 2030 ũhoro wa andũ gũkorwo nĩ magimarĩte gĩũteti atĩ nĩ ũgũthiĩ kũrĩa wathiĩ na ũgathikĩrĩrio ona akorwo nĩ ũgũkĩrora andũ a Kiambu arĩa aingĩ marĩ crowd-inĩ gũtirĩ ũtarĩ na kamera akĩhũra mũndũ ũyũ tondũ nĩ amũkuhĩrĩria mũno na nĩ ũgũkĩona nao nĩ mathikĩrĩirie maũndũ marĩa andũkoretwo andũ makĩaria magagĩthiĩ magatuĩka komiko na ũteti ũhana ũguo wĩna cama na haha no wende kũringithania na ũteti ndĩrona na gũkũ matũra-inĩ maitũ tondũ nĩ ũkuona mũndũ ũrĩa tũracindana nake kana gwitũ kũrĩa tũrĩ atĩ nĩ ũkũremwo we nĩ gũthiĩ kwaria tondũ nĩ arehire andũ arĩa ahete mĩkora andũ aheire ciringi 100 nĩ aheire njohi na mambĩrĩirie kugĩrĩria mage gũthikĩrĩria ũrĩa mũndũ arauga matũra-inĩ marĩa tũrĩ ũndũ ũcio ũkĩoneka kuo nĩ mbica njũru mũno ndawonire ndaragwa rĩrĩa ngorwo Kenya harĩ nyamũ ĩrĩa ĩretwo Ngahuru Ruto Express ya andũ aya ciothe arĩa magũire andũ agũu ahote marĩ kuo ndiũ kũrĩa marateithia mũnene na njĩra ĩrĩkũ niĩ ndirona harĩa marateithia andũ acio nĩ andũ magũthiĩ gũthũkĩria mũnene kura tondũ maroka gũceria andũ arĩa agũu matũra-inĩ maroka gwĩkĩra arĩa agũu campaign ona ti mũnene marĩ na bata wake nĩ ũkũigua makĩaria na mena ruo rũingĩ na maciaro mandeto ĩno ti maũndũ ĩyo nĩ nyamũ yagĩrĩirwo kũrehereirio barabara gũtirĩ ũndũ ũrateithia naguo na nĩ ũkuona andũ rĩrĩa mokĩte ũkona andũ arĩa magwĩte mabangĩte andũ kuoya mabana ma kũruma arĩa angĩ mbica ĩtarĩ njega ona hanini ndĩngĩteithia democracy gatiba itũ tikĩna kwĩra tũtwara na nĩ gũthũkia tũrathũkia bũrũri tondũ ciana iria irakorwo ũteti-inĩ ciona maũndũ macio macokaga kũrehe ngũĩ kaũndũ kanini ũkona ngũĩ yathiĩ yambatĩte na no ĩtuĩke ya bũrũri koguo mbica ĩno nĩ mbica njega mũno nĩ njega mũno kuona atongoria bũrũri marĩ matũra matiganĩte na makamũkĩrwo no kaigua makĩaria mĩario nayo ĩrakĩnyitwo nĩ andũ na ndĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ Wanjikũ ongo ũtũra wĩciragia Wanjikũ nĩ mũkĩgu wĩhenetie mũno agũkũhũra mbica no nĩoĩ itua rĩake ũrĩa rĩikaire kwa hivyo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mbica njega mũno na ningĩ na gũthikĩrĩria ona rĩu gũthikĩrĩria mũndũ ta Raila akĩaria ũhoro wa ndĩire ya Gĩthũngũri ũhoro wa kwenda kũmĩaramia hatarĩ nganja no twende kuona ndĩire ya Gĩthũngũri ĩkĩaramio kuga ũguo ti kuga atĩ nĩ akũhota no ũrĩa ũkũhota ucio no ũndũ wagĩrĩire kuoywo wĩkwo no mũndũ ũrĩa ũkorwo ahetwo tongoria itũra-inĩ rĩu tondũ ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩteithia andũ acio ti ũcio ũracaragia kura mũgĩthukuta ũhoro wĩgiĩ political pillar arĩho na economy na maũndũ marĩa mangĩ ũkĩrora haha nĩ kuona atĩ bũrũri nĩ gũthiĩ ũkĩhonaga atĩ kana nĩ gakũhe kura kana ndigakũhe no nĩ ngũthikĩrĩria noguo nĩguo twabangĩte kĩoneki kĩa Vision 2030 na nĩguo tũrahoya
kahinda gaka ira urari muthenya mwega ndingĩwĩta na gĩthũngũ exceptional tondu nĩ ũkuona mũtongoria gwĩtwo Raila Amolo Odinga akĩaria mĩario ya gũcokanĩrĩria na akiuga we ndangĩthũra Mũgĩkũyũ nĩ kaũndũ kega rĩu tũkũhopu ũmũthĩ auma Kiambu athiĩ mũrĩmo ũngĩ ũrĩa gũtarĩ na rũrĩmĩ rũrĩa tũraria agũthiĩ na mbere kwaria mĩario ĩyo mĩario ya inclusion ũrũmwe na kũrehe andũ hamwe na ũndũ ũrĩa araririe ira nĩ ũratũkenirie tondũ harĩa rĩga kwaria kũrĩa Maathai-inĩ erĩtie kaũndũ tofauti mũno kaũndũ ga gũ-create division na kũ-incite andũ maingatwo kuma mwena fulani na matikenderie ithaka na macoke kwao na kũmeta thĩni no ira nĩ tũraiguire language ya cenjia tũgũkĩhopu aũkorwo arĩ consistent ũhoro ũcio tondũ mũtongoria wa bũrũri international leader ũtigatuĩke ningĩ hihi nĩ agĩtuĩka kĩmbu auma ũmũthĩ agĩthiĩ mwena ũngĩ tũthiĩ na message ĩyo ĩmwe ya ũhoro wa peace ũrũmwe na kĩndũ kĩngĩ tũngĩenda tafadhali nĩ gũtuĩke atongoria arĩa twĩ nao national level metĩkĩre kwĩheana process ya gĩthurano ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩyo tũrĩ nayo nĩyo ĩtagwo democracy. A minority can have their say, no majority wins. Na mũtongoria no cio wĩ mũng'ethanĩro ũtuĩke atĩ nĩ agwĩ commit angĩgatuĩka nĩ hakũhotwo gĩthurano-inĩ etĩkĩre maumĩrĩra ma gĩthurano tondũ nĩ mũndũ othe handũ wa gũteithania kwehutanĩria arĩa marahũranĩra itĩ na mahiga na mĩaki na ngũĩ na irumi na njũgũma tũrute kura citũ mũhuko cia mũre andũ na gwĩciria hau no tũngĩongerera kuga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa mũndũ gũkorwo arĩ consistent na mwario wake nĩ gũtũma Kenyans magĩe na faith na confidence na ateti tondu ni hakiri uguo bwana Gakuru aragweta ati umuthi ni ukwaria wega tondu ri hana rucio karia mugaru no ndu ucio gakorwo ukaimithia Wanjikũ akaga gutuika wa gukwihoka tondu ndai na marucio mundu ni oraria umuthi uraria ha tondu haha rucio karia uguo tondu ri kundu kungi kuna kuni haina bata na ni ho ngwiciria Wanjikũ ni ararwa muno akona mundu consistent waragia undu muna ura kuhana kurete kana gutaurite message yake ni ya thayo ucio ni ari no oreriria na Wanjikũ no mukirora ni murona ta mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta we agithie mwena uria ungi tangioyo uria mundu gwitwo Raila araoirwo thiini wa Kiambu ugwatire ukoragwo ho munene ni ati agithie kuo andu acio ni makoragwo mathecetwo cindano tondu ni metigagira ndui bana Njenga uria kuri ni atiriri andu acio na mari kuu rugongo ruri magigwo message ya ukuria na makinyukiria maria magirire gwe maundu maria magirire gwe ku bururi-ini wao ri ona no mambirie kuyukia andu riu kire mekaga ni kuimwo mweke ucio matikwendwo makure makaimwo mweke wa guthikiriria andu acio marauka na message ya ukuria kumangiheo mweke makiriririe ta andu acio Kiambu ugo marakiriririe na mamukireri no kuigwa andu bururi wambiria gucenjia na guoya wa ithu atongoria twakuma mwena ucio ni ati andu acio mangimuthikiriria muno ri mahota guka kuri we koguo hau hari na double standard ndikaita watana iro ni ngero igire na gavana ndona ni akinyire gavana Kamũgũ nake ni akinya na ukorwo akanyitana na ithuĩ ndona nĩ gĩkombe gĩa cai gĩa kahũa nĩkiugaga ndũĩ mũcio na guoko ngagũro kũgagũrwo nĩ kũhe mũndũ kanyamũ araikia kanua tondũ ningĩ ndeto tu oro ũguo theri no rĩu kĩũria kĩmwe maiko tũbatiĩ kũrania atĩ ũhoro wa andũ kumĩra na gũthikanĩrĩria kũratuĩka atĩ mweri wenana mweri 8 nĩ ũrĩa ũkahota gũtonya tutho wa mũmũng'etheri ahote kuoya gĩcunjĩ angĩkorwo nĩ arĩkĩtie ningĩ gũtigĩrĩra itũra rĩake nake nĩ arĩkĩtie kumĩria hihi nĩ kuga atĩa andũ Gĩkũyũ-inĩ tũraiguire mũthenya ũngĩ haha Maiko makiuga ta matakaumĩra na mũno mbeũ njĩthĩ nĩ ũhoro ikiha tondũ aingĩ nĩo marandĩka nĩo marahũra thimũ makauga ithuĩ tũtigweciria tatukaumira na cio ng'enyo na ndo tucitego na cio ng'enyo cia siasa cigwa tukiugo Maiko makauga atiriri ukai mutuonie hitio yetagwo hapa de kuria ehithite ukarigwo events ya 2013 tisio 2017 na wewe uri scientist inyo muri andu mathome na muhotete kura maundu kau ni kaundu aria mara nyavara uhoro wa muthamaki marore
na muno na kuria gwitu ona ni guturia hakuhe tuturie maru niguo andu metikire kumira maikie kura ya muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta ndio githurano giki gikuhotanwo na voter turnout noririkane mwaka wa 2013 Nyeri county ni ithuĩ twatongoretie kũruta andũ twarutĩte andũ makĩria ma 95% na nĩ ndĩramera position iria tuoete hingo ĩyo ĩngĩ position 1 no mwaka tũtetere position itũ na gacokera ngamera wĩra ũyũ kĩmera gĩkĩ wĩra no ũmwe tu wa kuongerera generator itũ hetũrũ na generator itũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na andũ makaumĩra biũ mũndũ wothe ũrĩ na kura to make sure nĩ twa count to the last vote turamĩta the last vote ĩyo ya Nyeri no mũhaka yumĩre ũguo nĩ mwĩthĩ tũrawatha twahoya Mwathani Jesu Kristo Ngai mũtũtũria twambe tũrũgamie ikuo tondũ rĩu nĩguo kura icio ciambe cikorwo irĩ ho ciothe mũndũ wothe warĩ na kura akorwo arĩ ho kinya mweri 8 ambe tũcokie kambe tũhore ciambe ihũrwo breki Ngai angoro Rona gavana nĩ aheo gĩkombe karibu sana mheshimiwa asante palani karibu palani komishona wamenya jamu nĩo karibu sana asante sana rĩu hau nĩho ithuĩ tũrĩ ate kura ya mwisho no kinya the last vote turameta the last vote na baito pata badai one dikarita na jeshi muno kuria gwitu riu nero igogo de koimera nero jeshi to ne kumera jeshi ya Nyeri ne kumera hatwari na thina nomination ine ne marageta kumera takari mahari handu twathire tuyikora anake magana meri nja ya polling station ani maregire kuingira guthurana nyamurano cia Jubilee muthenya wa mwisho maregete fiu makauga mundu uria maguingira guthioikiria kura niyo kumona ukumakajira ukumachina keni ukumachina keni na automaticakuona rĩngĩ no matigakuona rĩngĩ tondu nĩ maretetwo dawo nĩ mũno nĩ arĩa makoretwo makimatongoria no arĩa tanyiri gwacenjiria kuhe andũ othe nomination icio it is unique to Nyeri tio to ati no hakundu kũngĩ ta Kiambu no nĩ thĩna mũno kĩrĩa kĩu githĩ kinene ati niĩ ndũgamĩte nja ya harĩa tamba ũnyite gavana Kabogo wa mbere nĩ ngatho nyingĩ mũno na twakena mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe twakwĩra karibu sana geithia eroreri a Kĩmũrĩ nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe meroreri a Kĩmũrĩ na ndĩkiuga pole nĩ gũcererwo nĩ ũhoro wa jamu tondũ Kiambu road nĩ yatuĩkire thĩna mũnene mũno no ngwĩhoka nĩguo gũkĩagĩra na ndaigua mũkĩaria ũhoro wa jeshi ndarigwo kaĩ jeshi Nyeri ni anake jeshi ni anake matũrĩkwanake tũtirakĩigua magĩtwo jeshi na gwatuĩka jeshi nĩ takuga kwĩna maharĩrĩrio macinwo kĩni gwaku matici shora goke ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo kuo no nĩ wega kũ encourage kwambĩrĩria gũcenjia rũthiomi tondũ kĩrĩa mũndũ ahoya nĩkĩo aheagwo tũngĩtua atĩ tũraria ũhoro wao ta jeshi nĩ jeshi maũndũ mau no macoka kũrehe thĩna makambĩrĩria gũtũmĩrwo ta jeshi wega nĩ kũmeta anake kana rũrĩrĩ nao metĩkia anake na behave ta anake ona hayo ũndũ ũngĩ warĩ wanake wa mbere nĩ atĩ makĩna bata wa kũiguithio na mamenye maũndũ marĩa marekwo nĩ harĩ ũhoro wa mũndũ gwĩciria atĩ nĩwe mwene ũkuona benefit no bũrũri ũgĩkũra nake no arĩ ona nĩ ũrakũra na amenye wĩthĩtikaria na ningĩ hau nĩho ngwendaga gũka ndũgũtũra wĩ mwĩthĩ ndũngĩtũra wĩ mwĩthĩ gũtirĩ handũ haumagwo na ihenya ta wĩ thĩinĩ koguo ũhoro wa mũndũ gũkoragwo akiuga no mwĩthĩ nĩ ũndũ mwega no nĩ tũmenye atĩ nĩ itĩna rĩho mũira wa mũndũ aingĩre ikinya rĩrĩa rĩa gũthĩnĩka na no wega gũkĩhũthĩra wĩthĩ ũcio na njĩra ĩngĩmũteithia matukũ marĩa maroka gavana ũhoro ũrĩa wĩ kĩeha mũno rĩ na ndwaragĩrĩrio mũno rĩ hĩndĩ ĩyo ũrakora anake maikarĩte kĩhingo-inĩ police station rĩ maikarĩte nĩguo meterere hikahe mũndũ ũngĩrekia kĩndũ 200 300 magacoka magatũra thĩna-inĩ mĩaka 5 magoka kwara raini ĩyo rĩngĩ na hĩndĩ nĩ makũrĩte na nĩ ithuĩ ateti tũramahũthĩra na njĩra ya mũthemba ũcio korwo twageria gũcaria ũrĩa mangĩka ona mathaithagwo rĩu mũndũ ambe atige wĩra agaikie kura no ti gũthaithwo oime street-inĩ agaikie kura na nĩkĩo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna mĩbango ya ũrĩa andũ acio mangĩona ũndũ wa gwĩka mũndũ ainũkagie 2,000 kana 3 o mũthenya kwaga ũguo megũtũra kũu street-inĩ insecurity ndĩrĩ hĩndĩ ĩkagĩra ona tũngĩongerera thigari cigana na matuĩke ona ũngĩkĩra mũthigari papaso ngeta andũ no marĩhũrwo tondũ mũndũ ndangĩtinia gĩcunjĩ kĩa arami arĩ
kana hatinĩte riarĩ no nginya rĩcaria gĩa kũrĩa wakora twarĩrĩria ndeto cia gwaku Kiambu na twerana atĩ nĩtũronire mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Honorable Raila Odinga ararĩ Kiambu na ũndũ ũmwe tũronire thĩinĩ wa Kiambu nĩ atĩ nĩ ũgima mũnene mũno ũrĩa tũronire mwena ĩyo andũ makeyumĩria makauga tuoka gũthikĩrĩria ũguo arenda gũtwĩra twĩna thayũ tuhorerete harĩa tukũhũra makobi tukahũra makobi nĩ gũtwarwo twarĩte andũ aku a Kiambu rĩu ũrĩa andũ a Kiambu mekĩte rĩ they have become of age atĩ siasa to nginya mũthiĩ mũgaikanĩrie mahiga to nginya mũthiĩ mũkahũre inegene ũka ũheane cera ciaku andũ magũthikĩrĩrie no thiĩ no tũrĩ hau nĩ ndĩronire andũ mtandao-inĩ makĩenda gũtake advantage makoiga wona andũ aingĩ ũguo nĩ kabogore haire Raila andũ haya you know kũrĩ andũ mokire gwitũ magĩũka na maũndũ matarĩ mega ona hanini macaragio ũndũ ũrĩa ũngĩoneka ũhũthĩrwo na njĩra njũru magacoka makoya mbica yakwa tũthiĩte mathiko ma mũrũ wa Raila tuhagĩrĩte ingĩmũhe pole ĩkaiyũrio mtandao atĩ rĩu kabogo nĩareka atĩa ngoria kaĩ mũndũ ũyũ mahĩtia make gũka Kiambu meha no nginya gũcio na mũkanda nĩ kabogo gĩti mũndũ ũretwara thĩ yothe no korwo ũguo andũ a Kiambu marekire ira andũ a bũrũri wothe mahota gwĩka ũguo atĩ ona His Excellency President Kenyatta athiĩ Gĩthumo ndũngĩona kĩndũ ta kĩu kũrĩa rĩthiĩ ugakora bũrũri mũgima andũ nĩ marenda kũmũigua na marĩkia nake magathiĩ gũtirĩ ũhoro wa shouting gũtirĩ ũhoro ũrĩa andũ mekaga ũguo Kenya ĩgatuĩka ta mabũrũri marĩa mangĩ no kũrĩ andũ thĩinĩ witũ matirĩ marakinya gũkĩra mamenye nĩ twakinyire mĩaka ĩngĩ tũrĩa ya gũikia mahiga ona mũno rĩ mũno na tiwĩcia nĩ gũkĩra andũ matokĩrĩte nĩ atĩ tu marahũthĩrwo ũteti-inĩ ndagĩka ĩno nĩ propaganda kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma maheni andũ marageria gũtũmĩra na gũkinyĩria hihi mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ na nomenyo harĩa ũkinyĩte waku tondũ rĩu kuoya mbica ya mĩaka ĩyo ĩrĩho ya mũgĩthiĩ kwĩra mũndũ pole ĩkarehwo kahinda-inĩ gaka goteti nĩ mũndũ ũrageria kũhenia ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na ũmenyo ũcio na to Kiambu nĩ ũkuona ũhoro ũcio ũrĩ kuo guothe bũrũri-inĩ na niho ngwĩciria maũndũ macio ũcio nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũcio ũrarutwo mũno mũno nĩ ithuĩ ateti na nĩho harĩ korwo na ũritũ wa gũtuithania andũ agima ũteti-inĩ na andũ mũndũ gũtarĩ kũndũ aratwara andũ no gũkĩgia arakĩgia andũ tondũ kwĩna ũhoro ũcio mũno wa gũkĩgia andũ na maũndũ matarĩ harĩa marĩ kũinia andũ ũhoro ũcio ũrĩgĩtuĩka wa kũgĩa tofauti na atĩ nawe waheo mweke wa kũruta wĩra ũgakorwo nĩ wĩkĩte ũndũ wa gũtũma andũ mauge maũndũ macio ũratwĩra tũtikwenda kũigua twenda kuona maũndũ marĩa mũndũ ũyũ atwĩkĩire koguo hau nĩho na ndeciria bĩci ĩno tũroka ya ũteti gatagatĩ ga 2017 na 2022 nĩ hagũkorwo na andũ kũgimara gũka nginya hau atĩ gũkinya 2022 ũkageria gũcaria andũ a kũhenia na social media wage tondũ andũ magũkorwo makĩrĩtie rĩu ndĩronire ira mtandao-inĩ kũrĩ anake MCAs na iretu maroimire mwena wa Jubilee marathiĩ mwena wa NASA ndĩrona rũcinĩ gwathio Kameme ũkaigua mũmbunge mũgima akiuga andũ aya mahetwo ngiri mũndũ thate nĩ kabogo mathiĩ na no nginya ĩgoka mwana kĩanaheana kabogo kawe na hinya ũrĩkũ ũyũ Kiambu ũyũ ũratũma to Kiambu nĩ ũhoro mũriku ndĩracoka ndĩrona o acio matwarwo mahũrwo mbica na Raila atĩ nĩ mekĩrwo ngũbia rĩ makaruta mũthuri ũmwe makoya mbica ya Karũngũ wa Thang'wa magekĩra hau na ndararĩ kuo rĩu ũgacoka ũkona mtandao-inĩ makĩandĩka Matangi Affairs tondũ rĩu andũ a Karũngũ maraiga Matangi nĩwe wĩkĩrĩte kĩ siasa itangĩteithia bũrũri ona hanini no tirĩrĩ thamu tũkoka kũrĩ we nĩkĩ kĩratũma tũtirona maiko tũkĩũria atĩrĩ tondũ andũ maita maingĩ marahira makehira kĩama-inĩ kana makehira kũrĩ president-inĩ ũhoro wa wĩira rĩ ũrĩ ũkĩra kũ rĩu tuge tani gavana Kabogore na wĩra wakwa kũrĩa kũrutĩtwo wĩra rĩ matirenda kũhutia wĩra onao nĩ kũigua makiuga nĩ karutĩte wĩra nĩ karutĩte wĩra no nginya tũhũrane na mbogo kuma mĩena yothe na mĩena yothe nĩ propaganda hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrenda kũnjĩra andũ a Kiambu gavana matirĩ na ũtaũku wa gũthima maheni
namba kana maundu makuo kiu nikio kiha tondu ni ukuigua andu a Laikipia, andu a Nyeri, andu a Naikuru, andu a Nyandarua makihura thima makaiga na Kabogo ni urutite wira thibitari ni urutite wira ukaigua andu a Murang'a tuka thibitari kwanyu, andu a Machakos tuka thibitari kwanyu, no aya meguku marenda kuhumbira andu maitho matige gwiciria uhoro wake Ogote na igoti riu wakunire aregire kuhoro gotiro igoti riu nike tondu amagithiruruka magitia kura nomination maigire ni murarihio goro muno mutiagirwo ni kuriha ithu twaingira uti kindu mukariha riu ni ngedera maiguire ira makiuga ehe Kabogo ya iria ndo matikarihe niguo twoka tutigakore mbeca maundu maya ndenda political maturity ya inyue enyewe ateti tondu twarora maturity ga turona nando ati mundu ni agukana agaikara na agathikeria uri onge akendia sera ciake no onyue ateti no inyu murokira mukanjia guthogotha miatu oigwe guku Kiambu the 2013 to 10 na thina cio ni ko export or export ro so we are suffering of what is important no ndenda kugatire hawa ngo tukorwo no je uhoro wa ona nyumoka na aria meho tuge atiriri uyu urari hori ni athimwo na wira eti juko oka ndo mari aria juko tuga konta thibitari eko ne hinge akwa thibitari ati gukora taiviri kwena amwe mari tuhagiro muno ne guka tondu riri ndurikire propaganda no kinya turi kuria wira tadu uge nitaka kurure jiketi yo no uyu urari hori tekete no ugi matoshi ori adu marenda horo amaheni ma ona matangihena nyoni ciana niguo propaganda ni iguthagia mundu tukumwe wokira rucio akora ni gucenjirie no ndo mahenirio ungiuka riu for example riu takuria gwitu Nyeri ni ndirauga mundu ahurwo kahiro kindu kia mbere kana wira uyu ni aui no aurute namba igiriri kuria ananengerwo wira arute wira wake rugamisia hiyo ndio iko muhimu ni mabataira makome ko no riu arugama tadu hari muthuri uragwo na njire cia white turahuranira nake giti first of all ndari ballot ni arutitwo ballot ya IBC ndikugweta andu tigukire kugweta andu atiri bata wa riu wake riri acoke arugame karati na ira ni ararugamite auge mundu akuru ndari mucii ndari nyumba ndari mutumia ona uga ndire mutumia inaga kurunia guthama akiri ha mucii ruda utagire handu arathi ari ako nyumbani tinyinaga kurureti yagete riri gacoka gakiuria atiriri kwa gavana riri tutirithia wabicia gavana Nyeri turigithia bedroom ya mwakuru na atumia akeri uramoreria kindu tigane nake na ndakiri na thina ciaragirwo ihe theri no hakuna tabu hizi tuko sawa no jambari wekoro na haria ubage atiri uko kwa beria gitikia gavana wa Nyeri gikuruiwo na bedroom riu yale no le mutumia na no muthaka ukiro ri ongi na mundu anengerwo wira no urarigia jamba ya maito jamba ya no urari namba 47 mwaka ucio ongi no urari namba 47 out of 7 Kabogo agi akathi vitari na ni tuini akite na ni mundu ina maitho ni onete tondu githia tukahetukira utugithie na Nyeri ri kaberia ni ri muico ni thutha wa turukana atiriri kicho ati rugongoruru kwina thina gwiciria ndomereri atwagirwo ni gwikia kuri muingi wa Kenya ni ati mundu ndacaguragwo athie akaruta wira ungi acaguragwo akarehe maendeleo uruthie mugakuria itura koguo thimai andu na capacity yao ya gukuria bururi no riu ukurora maratathi maitetwo ri muru guothe ati independence welcome Raila Odinga mundu ucio agicora mathaa mau aragita mathaa mau magucora ri na go print maratathi mau ri mekumuteithia naki ni mateithia bururi na ni urona mundu ri roka ri aroka no gima akaria na agathie na agathie uguo niguo ni njagirwo ni guthie gicagi njarie na nyumerete kugeririo ikuine kwina thina wanakorwo ikuine ya buke no ka nginya gakorera ni metu wa musari nete tukuga rugongoruru gutiro ndumunene kuma 1963 agikuo ni andu arathimetwo na president wa mbere twaina muthuriti Moi wa Kibaki riu tuna Uhuru wa Kenyatta ati oro thamaki kindu munene gikuyo-ini ni undu weho tugwikate gutigirira ati wakonta MCA ni ndiramenya mundu ndamuthima ni njue ni athomete eno hoti wiro ni awe wakorwo ni gite kia mubunge mundu uyu witagwo Kioni riria ri mubunge ri arutire o no ahote wiro uyu wakorwo ni senator ati uhoro wa
tugaga matuhuhu n'orimu ona maundu mamwe ati ona mangithimwo ni urimu ati andu macio no maundu maria marenda kuigua tugwika atia rũgongo rũrũ maundu macio mekene ati ni mutu gakorwo tarero andũ aitũ ũndũ tũraria ũhoro wa maundu ta propaganda rĩ ithuĩ tũkĩroka gũthiĩ gwĩka nomination rũcinĩ rũu radio na Kameme wĩra ũrĩa yarutire na wa gũsambaza atĩ Kabogo nĩ arumĩte atumia ati marero marera ini ankatanya ngire kumundu nyita gĩcuka nora eyo on Kameme TV Kameme radio idhaa na nuthu rũcinĩ mũthenya kwaranĩria nao na hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndĩrabukĩte Kameme hwaĩ gũthiĩ kwarĩria ũhoro wa programs ciakwa ta na development na ngari hani ta Kabogo ti county 330 heo ngacoka kũhũrĩrwo thimũ thaa 2 gero nĩ marũgamia ũteti kogo diathire da zaida tunanu dia okuonia rere aria tukinyete ona inywe imurana ga studio not tikimuri ndari horo ne dagweta ne Kameme ndakwira gavana Kabogo atiriri we no ukochereirwo kuma okadurare kajarie na rũcinĩ makiroka kwambĩrĩria kũhũrĩra ateti arĩa tũng'ethanĩire nĩguo mambĩrĩrie kũhũrĩra atumia maheane wĩira nĩ marumirwo. That extent ya propaganda rĩ nĩ atĩ we nĩ ũramenya ndũngĩendia cera ndũngĩendia policy ciaku na maũndũ marĩa no wendirie irumu kũrĩa rũgamĩrĩri na ndiĩ kana nĩguo gũthiĩ Nyandarua no ũhoro ũcio nĩ mũingĩ mũno Kiambu wa kũgeria kũruga tu propaganda ona ithuĩ tũrahũthĩka makahũthĩka nĩ kwagĩire maiko nĩ tũgwĩka ũhoro wa tabi na nĩ tũgwĩta rĩngĩ tondũ nĩ tũthiaga na tũgeta na nĩkĩo kĩmũrĩ ngwĩciria program ĩno na ingĩ cigana ona iragĩa na arũmĩrĩri aingĩ mũno tondũ nĩ harĩ ũhoro wa kũka kwĩta mũndũ na wone ũgima wake akĩaria nĩ yarie na nĩ harĩ na bata wa gũtuithania hau tondũ twĩna pillars icio ciothe igwetirwo haha nĩ gavana haha na maũndũ marĩa marĩ kuo magĩkoretwo kuma twaheo gatiba kerũ twĩna democracy ĩkũrĩte na media nĩ nyingĩ mũno na ũkagĩa na maũndũ freedoms nyingĩ irahũthĩrwo na njĩra njũru mũno na nĩkĩo hena bata wa gũkinyũkia ikinya rĩrĩ na ikĩo ndĩreciria gatagatĩ ka 2017 na 2020 kwahota kuma ho tondũ nĩ tondũ wa gũkorwo na media stations wa mbere andũ a media inyuĩ mehoketwo atĩ mũndũ aigua nĩ ndĩitwa ihũra nĩ njengo raheana ndangĩkoma agĩgũthikĩrĩria nĩ arehoka na no kĩo kuona kũrĩ na andũ marauma media magathurwo itĩ-inĩ nĩ mũkwenda mũmenyere tondũ nĩ herekeire kũgarũrũka kwĩna andũ aingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa media station mambĩrĩirie kũruta mawĩra matagĩrĩire ũrageria o kũnyendia niĩ nĩguo ngahota na ningĩ ũgacoka ũgakora ona ciama-inĩ ta rĩrĩa tũrekaga nomination kũrĩ andũ marĩ thĩinĩ wa mawabici ma ciama ti ateithie kĩama no nĩguo ahingũrĩre mũndũ ng'ania kamũrango nake agacoka nominatwo na nĩkĩo ũgarona ndeto nyingĩ ciũkĩte ũguo maũndũ maya nĩ ũkuona makuanĩte na ũkona kwĩna ũrimũ mũingĩ reke ngwĩra ũguo rauga ũrimũ ũtaramenyeka na gũtirĩ kũndũ mũndũ atarahũrwo na propaganda tarĩ gwakwa ndĩrethiĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa warĩ kuo agathiĩ agacuria nĩ ahe aciari basarĩ o thikũ ithatũ inya itigarĩte cia nomination akakĩaga gũthurwo nomination na basarĩ gũtirĩ rĩu araugire akaheana o thikũ inya ithano mbere ya gĩthurano gĩkinye arĩkia kuona ũhoro ũcio ndũkũhinga akorwo akiuga atĩ ndĩrathiĩ ngĩraga headmasters maingate ciana thukuru niĩ atĩ nĩguo atuĩke ndararuta wĩra ũrimũ wana ũtaramenyeka ũhana atĩa na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ wa kũmenyerera nyamũ ĩno ya propaganda nĩ tũgũtoba tondũ atongoria arĩa matangĩhota kũrũgama kwaria ũrimũ ta ũcio na wana ta ũcio ũtarĩ na njĩra makweherera ũteti tutige mĩkora ũteti-inĩ hau no ndĩroria atĩrĩrĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ tondũ ũhoro ũyũ wĩ gĩkũyũ-inĩ mũno ũgakora mũgĩkũyũ no ũrokĩrĩra ũrĩa ũngĩ ũgokĩra tarĩu ũguo tũronire gwaku tarĩu ũguo ũratwĩra no atwĩra nyingĩ mũndũ aroka kũrehe siasa nginya gwaku bedroom thĩinĩ ũgakora kũrĩa kũngĩ rĩ mũng'ethanĩro andũ a mũng'ethanĩro ndũraigua mũndũ ũrokĩra akauga ũrĩa ekire ũyũ ndũraigua ũhoro ũcio mathiĩ kĩharo nĩ kũng'ang'ana ũrĩa kwagĩrĩire ona mena kahũthĩra ka rĩrĩ ga kũrera
atongori ao taru kwa njira nguhi ni rio twaritie nawe hatukauga ungirora muthuriti Mwai wa Kibaki ni guriko na jerete uthande mwana kanini muno ngerwo nuona kuria ni kwa muthamaki hidore vice president titondo ni vice president ati aikuna mabe kwihariria kumurera ungirora na muthuriti Uhuru wa Kenyatta tukurikana ari mubunge agokaga kwa ari mutongoria wa opposition agokaga kwa deputy president ukona kwena kamufango ga kurera riu keuria tiriri ndagitari ati guku ni uria urarutaga thuku tugaga nguku ingerera ingiturikia matumbi irutega thuku guo ati kau niko karariko ati kana ni githomo to iro rutite kana muthuriti gavana uroneka ta hihi angigia na kaundu ga 2022 ati twanga pamoja na mayai yake ati nguo niko kurathi na mbere ko atomera ngui ciothe rĩu ũrĩa mũthuriti Njagara igari ithuĩ tũrahũrana gũkũ thĩinĩ tondũ nĩ ũkũigua mũndũ athiĩte akoima agathiĩ Laikipia athiĩ wĩra wa ministry no ndarĩ ũndũ wa police ya ministry araruta nĩ Kabogo angaroigire atĩa Kabogo arekire nĩ akanio kũruma Ruto nĩ akanio kĩna na kũrĩa Njohori arumanĩte maũndũ nĩ itangĩhota gũcokera kamera mutiri direct energy yanyu ya gucokeria andu mucokeria andu aria mumere tigai kuruma muthamaki daruma go ono ngithoma Romans 13:1 mutongoria acaguritwo ni Ngai na kuruma mutongoria ni kuruma Ngai ndiranyita ndirageria kunkirira hau bwana Njagara no gikuini ni gutukanite maundu maingi muno na kwina ndeto icio cia succession iraria horo wa 2022 ni tuguka hari cio no ni gutukanite ndeto muno cia ati gukana ta hari handu hari na ituika urimu uria munene njiguite munene wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta arugama kauga atiriri thurirai andu wacho kaigwa andu marugamite makauga atiriri ona Njenga matiendaine na Uhuru ono matiendaine urimu utari handu ugutwara ruriri na nigutoga atiriri andu matithuragwo makahikanie mathuragwo magatungate andu na kwanza cia mendaine nio matateithagia Wanjiko tondu ria mwathi no rata tari gujira ati governor aya me haha tukwenda tumathurire nominated MCAs ni ara maiguithanitie nao ati marathura MCAs aratao mathie nio mara nominate kaunti one yakua tondu mundu gutiri kindu akorio mbeca icio rahuthirire ati akiri muratawe na maranagia nake na matinaga nake makanywa rucio ku maundu maria turareka mathie na mbere rugongo rwitu gikuyu-ini ni maundu mangicoka gutihia ruriri miaka 20 iroka 10 iroka ciana ciageria gwiciria gwathire atia gukariga na nikio hena bata wa ithuĩ gukiria meciria na tuge atiriri ona aya mari wira-ini itine Akabogo miaka 5 matira tuteithia muno onao ona tondu wa muigua kiuga hari 2013 uri ari umwe wa kunumia ogwa ararumio ondu ndani kurugama na Mudavadi na ndangiona kiria kirakura no aguthire kiongorage ogwo ona urori kaida ke ohuru na ana tarenda gukwira agikora akira kunjira ndorere arenda kundirikania atiriri uyu wira wao ndio marugama na Mudavadi ni ndaririe no ni ndaririe tariri ndaririe ta Mukenya mundu recirio horo wa future ruriri na rucio kora uyo wale wa kugura kiongo kigokuria ona ngoza kuria eka undu ndagitari arenda kunithania uria ndirito iga uhoro wa gutinia mutwe hindi ungirwari ndarwaragire tutigatinie mutwe Uhuru ahote gukinya rugongo na ni akinjire no ni ogwo ngiano ruhani ni ndo ogwo ni araija tondu iri arekendo mujokerie tondu ariri ona Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni arugamire tu na tiki bakiarenga kiongo no kuharirio haragiririo no tondu ni ndagetererwo ri nikio atuhura urimu waya gukorati rimwe kaunti imwe igakorwo cie mutiro na ya guthekwo kurigana ati ni andu mathura igugwa kigugwa ri nioneke ino ria twina guo reke njambe ngwire bururi witu ni twendete kugucia andu na thi muno mundu aumiria kamutwe hanini onekana kuiganira mitigo kugucia na thi tangi ndugiothe tukorwo tuiganaine turi athini tondu riu kata kuria gwitu ungirora twathie githurano gia 2013
twoka riu ati ni kuheanwo mawira andu makwandikwo thirikari maratathi makwa ni maingĩrio haha rũgongo wa mũthuri maita merĩ matatũ na hingo ciothe harĩ mũndũ kuma Nyĩrĩ ngurubu kauma Nyĩrĩ kamwĩra ũcio ndagathurwo ndaheagwo wĩra chairman wa Kipra ũkĩrengwo ngĩheo wĩra ũngĩ ũkĩrengwo ngĩheo wa gatatũ na ngahũrĩrwo thimũ ngorio kana itizo gĩkĩ appointment watuĩka niĩ thirikari ĩno rĩu reke ngwĩre mũnene tondũ twanakorwo twĩkuo twaga kwĩbanga nĩ kũrĩtuĩka atĩ nĩ kũrathiĩ stage ĩngĩ ya gwetha atongoria bũrũri na tũkorwo tũtirĩ na mũndũ tũrĩ rũrĩrĩ mũndũ ũrĩ na stage angĩthurwo arĩ mũtongoria wa bũrũri no mwaka tũcenjie raini na tũcenjie na make sure atĩ ona thirikari na arĩa marĩ kuo honge iria irũgamĩrĩire maũndũ propaganda cia mũthemba ũngĩ no mwaka ciĩke atĩa cininwo mũndũ arũgama ambĩrĩria kũheana ng'ano itarĩ na njĩra rĩerwo iyo maneno achana nayo na andũ a Independent Electoral Commission nĩ makorwo makĩrwo atĩrĩrĩ please propaganda cia mũthemba ũyũ rĩ ice na mũndũ athiĩ uge cera ciakwa cia gũthondeka Kiambu kana Nyĩrĩ kana kũrĩa Nyandarua nĩno ũũ nĩguo ndĩroka kũmwĩkĩra wambĩrĩria kwaria ng'ano cia mũndũ ũngĩ rĩ ũheo Samoni ũthiĩ ũkorio nĩkĩ atũmaria horo wa mutumia wa mwakuru na twathiĩ bunge no nginya tũcarie njĩra ya kũhĩtũkia watho ta ũcio tondũ ũrimũ ũrĩa wĩ gũkũ gwitũ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgũthiĩ na mbere o ũguo ũrauga tũgũthura igugua atĩrĩrĩ maikoro njũ tũkorwo gĩkĩria mheshimiwa gavana Kabogo nĩtakuroneka kwĩ deliberate atĩ gũkorwo gwĩ tũrĩrĩri tũrĩ ũtheri tugaga kĩbege atĩ gũkorwo kwĩna atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka hihi nĩ ũndũ wa intentions hici andũ hihi tũtoĩ no rĩu for every action there is an equal and opposite reaction koguo gũtinangio kũu ũrona gũgĩtinangio kũu tũrarĩrĩria rĩ it is deliberate no nginya hakorwo he ndereba wĩikarĩte handũ wa gũcukuma ũhoro ũcio ti ũhoro wa kũhũra atĩ ũkona ng'ania ndarĩ ho Kakere ndĩrĩho Kabando ndĩrĩho Kabogo ndĩrĩho ng'ania matirĩ ho ũrenda ũnjĩre kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ gĩa gwĩcora no atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ũkorwo umĩte thĩ ũngĩkorwo umĩte thĩinĩ witũ o ũguo nĩguo meciuma tuga o thĩinĩ witũ tarĩu he ciugo marahũthĩra haha niĩ itangĩhũthĩra nĩ ũkuona ũguo maraiga ũcio nĩ ũrimũ na andũ ũrĩa ũngĩakũiga bedroom niĩ ingĩambĩrĩria kwaria ũhoro ũcio hwaĩ-inĩ ũgũkorwo propaganda ũtarĩ wona yoetwo ĩkagarũrwo ĩgatuĩka propaganda rĩu ona ũndũ ũngĩmũtararĩrĩria haha na niĩ nĩ ũramakia rĩ ndathoma ngathĩti rĩu ndona yandĩkĩte atĩ ciana nĩ iragũrwo cirutwo organs ago marĩhwo no nĩ twarĩrĩirio ũhoro ũcio kĩmũrĩ-inĩ ago marĩhwo ndona ũmũthĩ ndacoka ndaririkana wiki ta ithatũ gwĩ Nyathiru Kameme TV nĩ yarehire mũndũ mũgo ũretwo Suleiman na akiuga nĩ ateithia Kĩrĩnyaga nĩ ateithia Kiambu nĩ ateithia Macako na andũ acio nĩ aya maratathi na andũ arĩa marũgamĩte kũu tiga niĩ ndũgamĩte ngũiga atĩ ateithirio tondũ ndirĩ maratathi ndanairwo nĩ mũndũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩkĩmomo nomination arakiuga it is on YouTube wenda kũnjĩra twaya gũkorwo atĩ atongoria amwe megũtonya indo-inĩ megũkorwo marĩ maciaro mago ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩkĩha mũno atĩ mũndũ no imere oige niĩ njũkĩte gũkũ kuma Zanzibar na ndehetwo nĩ ateti na roiga TV-inĩ kaitĩ ici cikoragwo nakĩ atĩ no nginyagia tũthiĩ tarĩu tũrerirwo Nyĩrĩ atumia maraire magĩcũnwo makinya nĩ ngoma morĩte mbeca cia mũndũ ũrenda macinwo makinya macinwo makegekwo na kũndũ kũngĩ rĩu nĩ propaganda ĩka maũndũ macio mekuo kaitĩ ici tũgĩthiĩ nomination rĩ arĩ story yaumire kũndũ gwĩtwo Mathĩra atĩ mbeca nĩ ikũheanagwo raini-inĩ no mũndũ araheo mbeca arĩ mũndũ ũgima ũrĩa na kura na akerwo mbeca ici ndũkagũrĩre mwana kĩndũ tikarĩo nĩ mwana rĩu icio nĩcio ng'ano iria twakoragwo nacio Mathĩra ĩrigwo kaĩ mbeca kaĩ caitani koguo irarĩ kuo mũhoro ũcio mũndũ mũgo ũyũ wokire TV-inĩ rĩ okĩte Nation TV mũndũ tagwo Kalulu Nation TV negoka Kameme na rĩu ndaigua ira nĩ arahũnjagwo Intercontinental aheo ya time wake ndarakĩendia wĩra wake kĩũria kĩu nĩ njũrĩtie tukendia imwe ya bũrũri na nĩ ndamũririe nĩkĩ gĩgũtũma o toguo tũrĩ Kĩmũrĩ ngiuma ngacemania na andũ makĩingĩra
na wathikirie ndeto iria mathiĩ kwendia no ndeto iria ũtangĩenda ciana ciaku ciigue na mũrĩa nĩkĩ gĩgũtũma mwĩtĩkĩrie andũ aya moke na mũkamahe kahinda kau makĩrĩha koguo freedom ici twĩ nacio rĩ harĩ wĩra mũnene wa gũcirutĩra wĩra nĩguo ũkorwo na ũgima ta ũrĩa ũroneka gĩikaro ta gĩkĩ nĩguo ona freedom yakorwo ĩrĩ ho ndũngĩthiĩ kũrehe mũndũ mũgo atuĩke nĩ arakwenderia ũndũ mũgo bũrũri-inĩ ugae nĩ freedom ĩrĩ ho na ngode next level ya mawatho marĩa magũkorwo makĩhĩtũkio rĩ nĩ mawatho ma gũkiuga twĩ na freedom ici no gĩthemba gĩkĩ tikĩo twaugaga ta bũrũri-inĩ tũkinyĩte hakuga propaganda gĩthemba gĩkĩ ĩno nĩ twamĩtua nĩ mehia tondũ agĩkorwo toguo gavana arauga atĩ nĩ atandĩkirwo na propaganda rũcinĩ rĩ agĩkorwo nake ndarĩ atandĩka mũndũ na propaganda rĩ nĩ kĩũndũ kĩagĩrĩire kũmenyererwo tondũ wona mũnene wa gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũithio nĩ kĩũndũ kĩu bũrũri-inĩ na noguo bwana Gakuru arauga atĩrĩrĩ ndũĩ rũciũ wahota gũkĩra ũkorane na propaganda ĩrehe thĩna ta rĩu gwakwa kũrekwo atĩrĩrĩ andũ marona Nissan makaruta rũgongo rũu magatwara rũgongo rũrĩa rũngĩ nĩguo mauge na kũu tumire rĩ ndaraiguĩka rĩu nĩ propaganda ĩtwarwo kũrĩa gũtiga wa ũrĩa andũ marekĩrwo na agakorwo na Nissan akomborete gũtiga wa maũndũ marĩa marekwo no nĩ ũhoro wa gũthaka na meciria gũkĩgia andũ nĩkĩo raigua tukiuga nĩ ũrimũ wĩho ũrekwo nĩ ithuĩ ateti igwĩkwo nĩ ithuĩ ateti no rĩu tondũ ta mũndũ akija kuga atĩrĩrĩ atĩ ũyũ rĩ tũramũthurire na tũtiramũĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa matatũ rĩ andũ a ngũcia mathiaga thukuru ĩmwe ira nĩ ndĩraingĩrire matatũ Thĩka ndorete Gatũndũ thikũ ici tũrerwo wathiĩ na matatũ ndĩraingĩrire matatũ Thĩka ndorete Gatũndũ nĩ matatũ-inĩ rĩ mũndũ marĩga na agawe nĩ gavana aracoka rĩga na handũ ha gũikarĩte he gũikarĩte mũndũ oya thimũ oiga ũcio nĩ areka ũru mũno tondũ nĩwe warehe Raila gũkũ mũthĩ no igua mũndũ ũcio aria na thimũ araria kabago nĩ aya na thimũ tigwa arakeria anĩrĩire mũno nĩ kaũru mũno na niĩ ndĩramũhe kura no ndingĩmũhe kura na atĩ aroimĩire harĩa ndĩraingĩrĩire ĩyo nĩ ũruga tondũ ingĩrĩire kura na nĩ gũtirĩ ndeto cia ũrĩa mũndũ areka kana ũrĩa mũndũ angĩka nĩ propaganda reke njuge wa mũico ndagĩka ĩmwe kũrĩa Nyĩrĩ wa Mwakuru atũraga andũ othe gũtirĩ mũndũ itaraingata nĩ ndĩraingata andũ kuma icagi-inĩ cia Koronio nĩ ndĩraingata andũ a Mĩarĩro nĩ ndĩraingata andũ a boda boda nĩ ndĩraingata andũ acio othe nũ gũtigara Nyĩrĩ ndĩroka gũthambia Nyĩrĩ othe kuma rũgongo nyonage kũrĩa andũ Nyĩrĩ gũgũkorwo kũrĩ itonga niĩ ndetwo na thĩna ũtagia na thĩna rĩu gũtuĩka atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa mendagia mboga kabici na kũrĩa na kanda cia nduthi othe nĩ makwehuta taũni ya Karatina ya Nyĩrĩ taũni kila mahali propaganda itarĩ na njĩra ũguo hihi tũkĩrĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtaiguĩte kuma kanua ka mũndũ ũcio ũrauga areka ũndũ rĩ ndũgathikĩrie ndeto ici rekei tũikĩrie nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa hĩtahĩtano cia 2017 tũkĩũrania maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira nĩ tũronire mwena wa mũng'ethanĩro Honorable Raila Odinga ararĩ mwena wa Kiambu tũgũkorwo tũkĩona mwena wa Ikamba ũrĩa kũrahanaga mũthenya wa ira kũrĩa Deputy President na mũnene wa bũrũri Uhuru Kenyatta mararĩ kũrĩa mwena wa Ikamba tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie tũcoka kahinda gatarĩ kũnene